Imwe kwa imwe riu ni ke gutware thabari iria twirika gucera thiini wa bururi wa Israel na njoke gutware thiini wa migunda iria minene twarikirie gucera bururi-ini uyu wa Israel. Na thabari itu twarikia gukorwo nginya bururi-ini uyu wa Israel ni twageire na mweke wa mwanya muno wa gucera mugunda-ini umwe uria ukuragio dates na githweri cietagwo tende na gikuyu ndirahota kunyita ritwa riu. Gutuika gati makiria ma nuthu ya dates iria cikuragio thiini wa bururi uyu wa Israel cikuragio ni tondu mabũrũri mangi mothe makoragwo metereire kuria dates kuma Israel. Koguo marimaga eta kirimo biashara. During special feasts, there are some organizations, places that ask for a package. So they do this package. They have the dates, you have nuts, olive oil, and za'atar. You know za'atar? Type of a thyme. Onaguo bururi wa Misiri uria twambite gukorwo tumite ona no makuragia dates no thoko yao ikoragwo o bururi-ini o ucio tondu o enyewe ni mendete dates. Muti umwe wa matunda maya ma dates ni urutaga kilo 300 ma dates kimera-ini kimwe. Ni undu wa uthunduri munene wa matunda maya kana uthunduri munene uri ukoragwo thiini wa bururi uyu wa Israel, muti uyu wanjagiriria guciara uri na mwaka umwe tu. Miti ino ifataraga mai maingi mo muthenya. Mai maingi ni kuga atia muti uri na ukuru wa makiria ma miaka 5 unyuaga mai lita 500 o muthenya. Tondu ucio ni twamenyithirio ati mai maria mahuthikaga thiini wa micii ya muciu ya Israel macokaga kuunganio na njira ya miberethi-ini kanju nimo matheragio ni kanju ya bururi ucio magacoka makahuthika kuhe mai miti ino na njira ya ndirifu. Guku gwitu Kenya kuri arimi makuragia dates tari thiini wa kaunti ya Makueni gicigo gia Kibbutz. Arimi aya twathiite nao ni mari na maoni ngurani megi urimi uyu guku bururi-ini wa Israel. Ni juga ati ciguthondekwo cithondekagwo no ndoka kumaka ni gukorwo ati cikuraga muti-ini na ndiciragia ati cihakagwo cukari no ndamaka ni kuona cikuraga miti-ini cirona cukari wacio na miti ino ndarora ri ni ta miti ria ya gwitu ria kuraga coconut ndero ikuraga na mbegu wi na mena drip irrigation ya gwika ati mai rakiro kuhanda mbegu handu homu guitagiririe mai woneka no ikure. Ona ni mekwekarijo moke Kenya mayo seedling ya majani moke mahande guku twendeka majani no makure ni undu wa exchange economy ya agriculture. Tore kura na mwaka umwe mwiuka muranga June hari akambirwa kare homu mugakora muti wa dates ukurite ho katase ya thabari yo muthi ya guka kuona agriculture Israel. Twagura nyama ciretwo dates no ihuthike guthondeka juice na ni tuona uria cikuragio na ni part ya kurima tondu ni marathondeka besha through dates. So nikio twagura na ithu tuthie tukageria thiini wa bururi wa Kenya matunda maya ni tumonaga no uria twiciragia niguo makoo makurite tiguo twahota kuona guku tuona guku marakura naturally na tukona magegania ma Ngai tondu matunda ta maya tutie twamona thiini wa bururi wa Kenya na muteguo mwenyewe twarora muti uria matunda marakura turona magegania ma Ngai tondu muti ukurite na kaundu tutangihota kumenya no ni twagikena ni undu wa gutuceria itura ria Israeli. Kuma hau ni twahotire kugia na mweke mwanya wa gucera migunda ingi ikuritio makorobia. This kind of avocado give us a black avocado. In Europe they like a black avocado. Maembe, macungwa na muthia tugikinya mugunda ukuritio mitore. Muthemba wa marigo uria uhanditwo mugunda-ini uyu no ta maria makoragwo makuritio guku gwitu Kenya. Warora wega hatire na ngurani iyo nene.
You have bananas in Kenya? Yeah. Right? Yes. Do they look so beautiful like our bananas? No. Yes or no? Yes. Aikari a mũgũnda ũyũ makoragwo marĩ kĩũngano kĩrĩa kĩũĩkaine ta Kibbutz thĩinĩ wa Israel. Ikundi cia Kibbutz thĩinĩ wa Israel nĩ makĩria ma 270. This kibbutz is 102 years ago. Old. Okay, this is when we started. 1920. We are here from the year 1920. We are growing bananas from the year 1924. Mahotaga kũruta wĩra wa ũrĩmi tondũ kwa gũikara na kũrĩa makĩte manyũmba. Thirikari nĩ ihotaga kũmahe ũtungata marĩ hamwe meta gĩkundi. This one is second year. This is not first year. I think this is the second year. The reason why we didn't put a net over this plantation is because in this area we are thinking of enlarging the kibbutz. Gũkũ bũrũri-inĩ wa Israel, maĩ ma kũrĩma me raithi ũngĩringithania na maĩ marĩa mahũthagĩrwo kũu mĩciĩ-inĩ. Bananas, as you know, it's not a tree, it's not a weed, it's something in between, right? Another thing, bananas drinks a lot of water. I guess you know, we give irrigation. Sometimes in summer, in the peak of summer, we give something like 18 cubic meter for 1,000 square meters of bananas. It's a lot of water. We are lucky to have the water, okay? Water for agriculture in Israel are cheaper than water for home use. There is a big difference in price. For home use, I think we pay something like 10 shekel for a cubic meter, and for agriculture, I think it's around between 2 and 3 shekels. So it's a big difference, okay? Ũndũ ũngĩ warĩ wa mwanya kana warĩ wa kũhingũra arĩmi maitho nĩ kũmenya atĩ mĩgũnda yothe ya marigũ nĩ ĩrĩ bengi ya ndari ya marigũ marĩa maciaragwo o mweri kana ĩrĩa twĩtaga data bank. Kwa mũhano, mweri ũyũ wa kanana kana muoria nyoni, marigũ marĩa marutaga ngoro mekagĩrwo arama yake, na marĩa magaciarwo mweri ũyũ ũkĩte namo magekĩrwo rũũri rwamo ngũrani. Koguo nĩ kuga atĩ Mũithiraeli nĩoĩ marigũ marĩa agatwara thoko mĩeri 3 ĩgũka kuma marute ngoro. And we calculate the market and we get more information to help us to try to maintain not too much fruit. We know that in 3 months from today, this is when we count it, we're going to get a lot of fruit because everybody counted thousands of flowers with the purple ribbon. We need to prepare for that. So this is for marketing service, okay? Ũrĩmi wa marigũ ũhũthagĩra mũno thumu wa kĩmerera gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩgetha thoko ĩyo ya mũrĩmi ndĩkage kũmũguna. Ũũ nĩ tondũ marigũ maingĩ marĩa mahũthagĩrwo thĩinĩ wa bũrũri ũcio makoragwo maumĩte o bũrũri ũcio wa Israel. There is a lot of competition because in Israel bananas are not inspected. You can grow as much as you want. So you need to be good and you need to have good fine bananas in order to manage to sell them on the market in a good price and not to lose money. Ta ũrĩa iria rĩa Lake Orborosat rĩtuĩkaga nĩ rĩrĩ ũtonga mũnene wa kĩmerera, gũkũ mahũthagĩra ũtonga ũrĩa umĩte iria rĩao rĩa Dead Sea kana iria ikuũ. We are in Israel, we are picking a lot of fertilizer from the Dead Sea. All the chemicals that we put actually in the water. Yeah. They run in the water. Okay? But usually before we will make a bananas plantation, we will also put some cow's manure from our dairy farm to make the ground to be better. Ningependa kuhimiza watu wangu wa Uasin Gishu County, tafadhali tutembeni kama mainchi kama haya, Egypt, Cairo, Israel, Kegerate, tuone vile wanalima. Hapa ni desert na wamepata chakula mingi na wanalima ng'ombe. Hau niho tukwamba guikiria no tugicokereria ni tugukorwo tukiaria maingi megi urimi wa guku mwena wa Israel guku guothe tucerete nigetha tutigiririe ati we wita murimi ni wahota kugia na kaugi kanini kana kaundu kangi guteithia kuhota gukorwo kimenya njira njega ya guthondeka mbeca. This is a camp that the pioneers built when they came here in 1937.
Ũrĩmi wa mahiũ nĩguo warĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene kũrĩ arĩmi aitũ. Nĩtwahotire gũcera makĩria ma mĩgũnda itatũ ya ũrĩmi wa mahiũ o tũgĩetha kũigĩrĩra kabirũ ũrĩmi-inĩ wa andũ a gũkũ Israel na andũ aitũ. Ririkana aingĩ a arĩmi arĩa twacerete bũrũri ũyũ wa Israel makoretwo marĩ mũhari wa mbere ũtungata-inĩ wa mahiũ gũkũ gwitũ. We have about 100 families that live in the Kibbutz. The Kibbutz have the tourist attraction and agriculture. And that's how the Kibbutz make a living. Kwambĩrĩria gĩthomo kĩa njaũ kuma rĩrĩa yaciarirwo na maũndũ marĩa mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Kwarĩ na gĩthomo kĩa njaũ iria itahetwo ndume, ũrĩa cirĩaga mũtukanio wa macungo ma mai ma ngũkũ. From 3 months old, that's what we take. We take the chicken manure, we put hay inside, water, mix it, and then cover it. And the cows love it. Ũrĩmi wa ng'ombe cia iria ũkoragwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri mũnene wa thirikari ya gũkũ, na raboti cia ng'ombe ciothe cia iria nĩ ciũĩkaine. Ndũngĩhota kwendia ng'ombe ya iria kuma mũgũnda ũmwe ũthiĩ ũkendie mũgũnda ũngĩ. Now you can see all the cows, they have numbers. In the agricultural office have a very big book, the names of the cow, when she was born, when the farmer sells the cow, all this information written there. Now you can't buy and sell free cow. Only I'm talking about milking cow, not cow for meat. Ni no njire arĩmi othe kana hote ku encourage arĩmi othe kono mahote mundu kuka kwionera kana ku embrace technology kana ũrĩmi ũyũ wa silage nĩ ũhoro mwega mũno. Tũna thĩinĩ ũndũ ũngĩ twathoma thĩinĩ wa bũrũri wa Israel nĩ atĩ nĩ mahotete kũigĩra irio cia mĩaka mĩingĩ. Thĩna ũmwe tunaguo bũrũri ũrĩa wa Kenya nĩ gũkorwo arĩmi mateng'eraga na ngũnia harĩa, ũngĩ agateng'era na kabanga akarehere ng'ombe yake mahuti. Rũciũ ndamenyaga karĩa kĩ. No gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Israel mathondekete mahuti mahinda iraihu. Ũguo nĩ kuuga atĩ hena ũhoro wa continuity. Mahuti marĩa ararĩte ira no mwe kũrĩa ũmũthĩ, no mwe karĩa rũciũ, no mwe karĩa mũthenya ũcio ũngĩ. Ũguo nĩ marahota gũtwarithia ũhoro ũcio wa quality kwa ihinda iraihu na maka maintain production. Na nĩkĩrona ng'ombe ici gũtirĩ ng'ombe cokete thĩ wa rita 35 gũthiĩ na igũrũ. Nĩ tũrĩa tũciarĩtwo nĩ ng'ombe cia mũgũnda wa Kibbutz. Na nĩ kaũndũ kamwe kega mũno andũ marĩkia kuona ũrĩa gacokagĩrwo kũrerwo. Wa mbere gacaũ karĩkia gũciarwo andũ a Israeli mereka ta mĩgũnda ĩngĩ kũrĩa gwitũ Kenya. Gacaũ nyina ĩkĩgarũrũka ona ndĩrakorwo ĩkonete maroya magakahura wega na magacoka magakaiga kĩnji-inĩ kana kapeni-inĩ gatuo kũrĩa gatagĩrwo gũkorwo gakĩonana na heho kana rũkũngũ. Gacaũ karĩkia kũhurwo gakaheo kĩndũ gĩtagwo colostrum. Colostrum nĩ gĩthana kwĩ ng'ombe citũ. Thĩinĩ wa thikũ ciothe ithano cia mbere gĩthana kĩna bata mũno, na ũrĩa twathoma atĩ gĩthana kĩao no mũhaka mahe lita kuma 5 nginya 6, na kuma hau oro ũguo karĩkia gĩthana gacaũ ga gũkũ gatironana na iria handũ rĩrĩa rĩa kuma harĩ nyina. No rikane gĩthana gĩkuma harĩ nyina no iria rĩngĩ rĩothe maratũmĩra milk replacer. Kĩndũ kĩao kĩa bata mũno thĩinĩ wa milk replacer kĩrĩa tuona nĩ ũhoro wa hygiene. Hygiene ĩna bata nĩ tondũ gũkũ gwitũ Kenya andũ kaingĩ nĩ twĩtagio kuona tũcaũ nĩ twanjia kũharwo nĩ tondũ rĩrĩa mararingia iria rĩao kana ona quality ya iria rĩao rĩrĩa maratũmĩra ti kĩndũ kĩagĩrĩire. Mahĩtia marĩa maraumĩra nĩ tondũ kaingĩ we ithuĩ tũrĩ arĩmi kana arĩa tũhete wĩra mathiaga makoe o mayo marĩa marĩoya makariganĩrwo atĩ gaka nĩ kana o ta karĩa gakwa ga gũciarwo karĩa kagĩrĩirwo gũkorwo gakĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo na iria maĩ marĩa karatukanĩrio ti mararure quality ĩrĩa ĩrendekana kana iria rĩu ona nginya ona quality yarĩo nginya kũrĩa ũgũrĩte ti iria rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na nĩkĩo ũrona gũkũ tũcaũ tũtũ twa gũkũ twa Israel tũtũ tũtionanaga iria tiga o rĩrĩa gĩthana na kuma hau gegũcoka kanyua iria rĩrĩa powder rĩrĩa o methondekeire ona kwa rĩmwe nĩ kũgũra magũrĩte rĩrĩa o nĩ methondekeire makarĩthondeka wega rĩgacoka gũtuĩka nĩrĩo rĩkũbindwo tũcaũ tũtũ. Maroraga hygiene na quality ya iria rĩu mũno mũno makĩria. Koguo nawe gũkũ ũguo menyerera hygiene ti gũtigĩra mũndũ waku wa wĩra oro ũguo mũnengere iria rĩagĩrĩire. Ningĩ cokorore tũcaũ tũrĩa kũrĩa tũgarakoma tũnyũmba tũtũ twao nĩ tũnyũmba tũthaka tũkae na rugarĩ
no rore nginyona taro nginyona mai gaciaro thiko ithia mugwanja cia kinya gaturaga na mai hau throughout gutiinde goko gatofauticite mai na iria kogo riri urahe gacaũ gaku ndũkauge atĩ nĩ gegũcuhia nda gacaũ gaticuhagia inde nĩ tondũ wa mai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũreka kamenyerie mai oro tene gathiĩte oro ũguo kahora wenda tũkwaria tũgũcemania na mĩgũnda-inĩ twarangie ũnjethe na thimũ twarie njũke gwaku tucire na wone ũrĩa tũngĩkũra ũrĩa kwagĩrĩire. Iria rĩrĩa mũgũnda ũmwe wandĩkithĩtie kũruta watho ndwĩtĩkĩrĩtie makĩrie hau mũgũnda ũcio ũngĩkĩria hau nĩ makoragwo maunĩte watho. If we do more, we don't get the full price. Okay? That's the way that the government can control the amount, okay, from the industry. Also, every 3 months, there is a committee of the farmer, industry, and government, and they make the price up or low according to the food, energy, work, okay? Nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa ũkoragwo gũkũ ng'ombe ciao ikoragwo mahinda maingĩ ciĩ thĩinĩ wa mbura ya gwĩthondekera nĩguo mahinda marĩa maingĩ cikorwo citarĩ na rugarĩ. What you see now is the way that we taking care against the heat stress. Jordan Valley, it's very hot area. During the summer, we see the meal going directly down. In summer, it's hard for us to, the cows don't give so much milk because the cows like it when it's cold, mostly. What we need to do is to cool the cows. So 3 times a day, for 45 minutes approximately, we take them to a place, we open the water, sprinklers, we open the ventilation to bring the temperature down, to make them feel better, to cool them down so they produce more milk, even in summer. When I talk about average of 37 liters, this is calculating winter and summer together. I guess in winter they can give 40, and maybe in summer they will give 25, but the average is about 37. Tũgĩcokeria thutha kahinda atarĩ coho nĩ tũkĩaria maingĩ megiĩ ũrĩmi ona inyuĩ geithiai eroreri arĩa maratwĩrorera mageithiai othe twĩ nao gũkũ tũgũkorwo tũrĩ nao nginya ciande wega thaa cia gũtigana o ta mũtugo reke nyambe ngethe maĩ. Kũndũ gũkũ nĩ Kibbutz na nĩ kũrĩa ũraigua kwĩna ng'ombe marakama ng'ombe 400 every day na every day ng'ombe ĩraruta rita average ya rita 37. Nĩguo nĩ atĩ andũ aya nĩ marahe ng'ombe irio kũringana na ũrĩa ciagĩrĩire. Nĩguo atĩ ithuĩ kũrĩa gwitũ Kenya tũtingĩhota kũrĩma ta ũguo tondũ tũngĩrora nginya na kĩndũ kĩrĩa marahe indo ici nĩ iria tũkoragwo twĩnacio kũrĩa mũgũnda-inĩ na nĩkĩo tũrehete arĩmi gũkũ nĩgetha onao mamenye atĩ no mahote kũrĩithia kana kũhe ng'ombe na cirute iria ta ũguo. Maũndũ marĩa tuona gũkũ ũguo ti atĩ nĩ maũndũ tũngĩremwo nĩ gwĩka kũrĩa gwitũ tondũ kĩrĩa gĩothe marahe nĩ ta irio ici mũrona haha ũguo. Irio ciothe ci nĩ iria tũrakorwo twĩnacio. Ici nĩ nyeki magacoka magekĩra dairy meal ĩrĩa magĩrĩire kũhe magacoka magekĩra kĩndũ gĩtagwo silage na silage kũrĩa gwitũ Kenya nĩ tugĩte atĩrĩrĩ atĩ no tũhote gũthondeka silage ona ngwoneka mũgũnda kanini karĩa kwĩnako kana nĩ kũringana na kĩrĩa gĩothe ũngĩhota no hote gũthondeka ya mbembe kana hote gũthondeka ya ngano amina ya mabebe kana ya thara kana kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo bata nĩ ng'ombe ya kwĩhũne. Ta rĩu ũngĩrora ng'ombe icio ng'ombe o ta icio mũrona nĩ ng'ombe ciĩna mũkamo wega na nĩ ng'ombe iharĩrĩirie wega. Ta rĩu ũngĩrora kaũndũ kĩngĩ twathoma gũkũ ũguo ithuĩ mena tekinoronjĩ nyingĩ mũno. Ũngĩrora magũrũ maya mao mena kanyamũ gekĩrĩtwo hau kũgũrũ-inĩ kau ũrakona kanyamũ kau twerwo nĩ gakũmonitor movement ya ng'ombe ĩno. Movement nĩ gũkwĩra atĩ ng'ombe ĩrahota ũngĩona ng'ombe ĩ active ng'ombe nĩ ĩrathiũrũrũka mũno nĩ ũkwĩra ng'ombe either one ĩna rugarĩ wa kerĩ kana ĩna mũrukĩ wa kerĩ kana ng'ombe ĩyo nĩ ndwaru na nĩkĩo gekĩrĩtwo hau kũmuvu tondũ o mũthenya nĩ kanyamũ gekĩrĩtwo hamwe na macini kũmuvu kũringana na ng'ombe ĩyo ũrĩa yothe ĩraruta. Ng'ombe ici kĩndũ kĩngĩ twaciona nona ũrĩa ciandĩkĩtwo ngothi nĩ ti gũcinwo icinĩtwo nĩ kanyamũ kanamba gekĩrĩtwo hau ũguo. Ng'ombe kũu nĩ ũgahota kũmĩ-identify ona rĩrĩa tũkuona hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa cirakamwo ĩrathomwo namba ĩyo. Ng'ombe ici na identification maita merĩ ĩno ya ngothi
na no ĩnginye gũtũ-inĩ kuonia ng'ombe ĩyo nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmĩka atĩa ũkĩmĩmenya koguo na rĩrĩa mũrĩmi ũrona ona tũgĩũka gwaku twĩkũria ng'ombe ĩno ĩtagwo atĩa ona gũtinda ũgĩthoma na ũkĩrikana ĩtagwo atĩa ũramĩona ng'ombe ĩkaga atĩa ng'ombe ĩyo ĩrakwĩra ĩtagwo njĩri kana ĩretwo namba ta 1086 maũndũ macio nĩmo mega mũno kũrĩ we mũrĩmi gũkorwo ũkĩmenya ng'ombe yaku nĩkĩ nĩ tondũ wa history maũndũ mangĩ tũgũcoka twarie kana tũmone nĩ ũrĩa tũcaũ twao mararĩithia na nĩ thengi tondũ ng'ombe icio oro ngĩrora kiugũ gĩacio tũtitiarĩirwo mĩkondoro ng'ombe ici irakoma kũrĩa thumu-inĩ kuonaga tarĩ ũritũ ũkĩigua ng'ombe nĩ ĩraruta lita 50 ĩngĩ nĩ ĩraruta lita 45 ũkaigua tarĩ iroto ũkaigua tarĩ maheni no nĩ njũkĩte kuona nĩma tondũ maũndũ marĩa mareka ng'ombe ciao nĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka Kenya na ng'ombe citũ ci-produce iria rĩingĩ o ũguo na maraheta irio iria tũheaga gwitũ silage na nyeki nyũmũ na ũgakora irio iria tũheaga no cio ciĩ gwitũ Kenya koguo no gĩthomo kĩnini tu na kũgĩa na imani na gwĩtĩkagĩra atĩ ũngĩhota gũbuata gĩthomo atĩ ng'ombe ciaku no cihote kũruta iria rĩingĩ o ta gũkũ no ũkorwo ng'ombe yaku uga nĩ mũtikai gũtirĩ ng'ombe mũtikai gũtirĩ ng'ombe ĩtagĩrĩire kũruta iria no feeding na ng'ombe yendaga kũrorwo ta mũndũ okorwo nĩ ũhoro ũkoniĩ maĩ yagĩrĩire kũnyua maĩ matheru ta marĩa we mwenyewe ũngĩnyua no ta ũrĩa ũtangĩnyuĩra gĩkombe kĩa mũndũ ũngĩ ekĩrĩte rũta ũguo noguo nginya ng'ombe ndwagĩrĩire kũmĩigĩra maĩ hau citinde cikĩnyua cigĩkĩraga rũta nĩ ũkora nginya kwĩ ng'ombe imwe citaranyua ũndũ ũcio nĩ wangenia mũno ũhoro wa mĩakĩre yao tugaga no mũhaka ũkorwo wakĩte mwako very expensive ndakoragwo gũtirĩ na mwako very expensive na andũ a nĩ aruti wĩra ũtũũro wa ng'ombe na maica ma ng'ombe magĩrĩre mega caũ na nĩ twarĩkia kuona atĩ andũ aya mena njaũ njega mũno mori njega mũno no warora irio iria andũ aya marahe njaũ ici iraheo irio ta cia ciana na nĩ irio ciĩna mahuti mega na mũtu mũingĩ concentrate nyingĩ tondũ ũũ nĩ ta mwana nĩ gũkoraga arakũra gatingĩheo irio ta cia andũ agima na tũkona atĩ andũ aya nĩ marahota kũrera mori ĩkaheo mbegũ ĩna mĩeri 13 ĩcereirwo mũno mĩeri 16 kuga atĩrĩrĩ ng'ombe ĩyo nĩ ĩkũhota gũciara mori ũrĩa yaciarirwo hingo yaciarirwo nĩ ĩkũhota gũciara ĩna mĩaka 2 nginya mĩaka 2 na mĩeri 2 24 26 months na hau nĩho ũtonga wa mũrĩmi ũrĩ arĩmi a Kenya niĩ ũrĩa ingĩenda kuga kũringana maũndũ marĩa ndĩronera gũkũ maũndũ ma magegania mũno nĩ atĩ wĩkũgwa harĩa njaũ-inĩ wagwa harĩa njaũ-inĩ itirũka rĩu ndũngĩhota kũrĩkinyĩra nĩ gũtake too long ũrage nginya ng'ombe ĩraciara mori ĩraciara ĩna mĩeri kuma 30 which is 2.5 months 2.5 years na ndĩngĩgũteithia na ng'ombe ĩyo gũtũre kũgĩa na ndĩngĩruta irio ũrĩa wagĩrĩire twacoka twerwo nĩ mũthuri ũcio ng'ombe ici kũringana na ũrĩa irarĩa njaũ ici irongerera kiro gramu 900 nginya kiro 1 gũthiĩ na igũrũ o mũthenya nĩyo nĩ performance excellent na kũrĩa Kenya tũtikinyĩte hau kũrĩa andũ makoragwo mwena nginya mori cirakũra kana tũrakũra tutarakinywo na gramu 500 no cio nĩ ũgwati kũrĩ mũrĩmi ĩkuongerera kiro 1 mũthenya o mũthenya wĩna guarantee atĩ njaũ ĩyo ĩ mori nĩ ĩkahota kũheo mbegũ ĩna mĩeri 13 nginya mĩeri 16 nĩ ndarĩkia gũkama ng'ombe ĩyo ya gũkũ bũrũri wa Israeli na yaruta lita 20 niĩ mwenyewe nĩndekĩra ũira ũndũ ũrĩa wa makia mũno nĩ kũmenya atĩ tũtũrĩte tũkumĩtie ũrĩmi wa ng'ombe tũkĩhũthĩra thara ũtarĩ na thara ũtahete ng'ombe thara ndwĩciragia nĩ ũhete ng'ombe irio no gũkũ twerwo ng'ombe ciao 100% cirĩaga silage ya ngano na matihũthagĩra thara koguo ng'ombe ciao maita maingĩ mahũthagĩra corn hanini na wheat silage thara gũkũ matihũthagĩra ũndũ ũrĩa mũnene mũno ndathoma nĩ atĩ njaũ no mũhaka ũmĩrere wega ĩrĩa ĩhũne na nĩgetha ĩhote kũhe kandume within the shortest time possible tondũ gũkũ matirekaga ciciare maita maingĩ no kĩrĩa mendaga nĩ production ya iria ĩkorwo igũrũ koguo no mũhaka ũfeed gacaũ kau wega biũ karĩa kahũne na with a very high nutrient value feed ndegwa ici ciao nĩ nene wega nĩ ireretwo wega na tondũ ciao mareraga nĩgetha mendie ciĩ nyama koguo nĩ mageretie gũcitungata wega na gũcihe irio iria ciagĩrĩire na nĩgetha ihiũhe na gũkũra na nĩgetha kwao nĩ mbia mendie inyama ndegwa cia gũkũ itihakũragwo nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao tondũ metĩkĩtie ndũngĩ castrate bull tondũ matingĩhota kwendia ya nyama koguo yendagio kwendio ndume o ũguo yaciarirwo
mawatho megimaine na ndini thiini wa bururi uyu gwakinya mweri wa ikua na itandiuro ria Yesu Kristo niyo twitaga Passover. Mahiu ni macenjagirio irio kuma silage ya ngano makaheo silage ya mbembe. More wheat. Corn only 2 months a year because Passover. In April we have Passover. Months before you start to switch a little bit, getting used to it. And then after it, getting used back to the wheat. Israel, Ũrĩmi thĩinĩ wa desert no ũkorwo successful. Tondũ tũna ng'ombe iraruta lita 40 average. Na nĩ ũndũ wa mwagania mũno tũkĩringanisha gũkũ nĩ desert. Nĩ tũkenete mũno na nĩ twathoma mũno. Tuona ng'ombe itirarĩa mũno no iria nĩ iraruta iria rĩingĩ. Na twacoka tuona ng'ombe cia condition ira provide na indo ciothe na ikahorwa na maĩ nĩguo ituĩke igĩe na coolant. Nĩ mwĩhoko wakwa rũgendo rũrũ nĩ rwahota gũkũhingũra maitho na nĩ wahota gũthoma kaũndũ kamwe kana twĩrĩ we ũtahotire gũkinya bũrũri-inĩ ũyũ wa Israel. No ndũkaigua ũtigĩtwo na thutha kahinda gatarĩ coho nĩ ngũkorwo ngĩkwĩra nĩ bũrũri ũrĩkũ ũngĩ tũgũkorwo tũgĩcera. Njĩtagwo Kĩmiti wa Gĩtaũ, tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete, mũgambo wa mũrĩmi kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Israel. Nĩ tuganĩre hamwe twaririe. I want you to say this, Nidemwedete in Kikuyu. That is Kikuyu, yeah? You go like Nidemwedete Eroreli. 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 Yeah, see Nidemwedete Eroreli. Nidemwede Eroreli.